Mathaa-inĩ ma kĩroko wa gatatũ bũrũri wa Kenya ũringĩtwo nĩ itu rĩa kĩeha, ruo na maithori thutha wa mũtongoria wa ODM Raila Odinga kũhurũka. Odinga na ũrĩa ũkoretwo akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ ũmwe bũrũri-inĩ wa India kwa ihinda, kũrĩa ararĩ hamwe na andũ a bamĩrĩ yake na arata. Ũgima wake wa mwĩrĩ ũrakoretwo wanjia kũgacĩra. Ũũ nĩ kumana na ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa aramũkagĩra. No rũcinĩ rwa gatatũ thaa 3:32 akĩnogora mĩkiha mwena wa Ayurvedic nĩho anyitirwo nĩ ndwari ya ngoro na thutha ũcio ateng'erio thibitarĩ-inĩ wa Kottukuram kũrĩa mageria ma marĩgĩtarĩ ma gũthara muoyo wake maringĩte ihiga. Odinga ahurũkĩte ena mĩaka 80 agĩtiga bũrũri ũtumanĩirwo nĩ nduma. Rĩera rĩa macakaya rĩgĩthamaka guothe bũrũri-inĩ nĩ gũtigwo nĩ mũtongoria na mũteti ũrarĩ gĩtugĩ gĩa bata na makĩria ma mothe ũrendetwo nĩ aingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.